Asante sana Beatrice Wangoi aka Jordan akwambia narori andike oniro kigaruruka norika nendo ciothe ni cia kuheo Tomodo atimodo athi ndure kindu ogire na kio thino ni ngai ukuhete. Yes, you came with nothing and you will go with nothing. You're living with nothing. Yago kwa thiu kana giando ndaru ciaku cia githuri. Yes, ni ko rure uthiko ici ririkana indo ciothe ni ciake cia kuheo ni ngai ugaruranagia maundu ni ngai ugaruranagia maundu. Yes, iva ngi gutweka gatiriri let me give you a short story. Yes, ngano iria twagiganagirwa ni ucioguo kainda mena mari matene cioguo ni aguikaragia handu akuanira urugano rwa sisi na mundu agicuguma eni nambagiriria othe na sigituria rimwe tenere sende kwari nyamu etagwo mbuo ni etagwo na githungu hippopotamus. Okay, gwira kwambiriria gukamenya rugano rwo interesting rimwe tene. Yes, utwikaga rimwe tene ri thino wa bururi umwe hindira nyamu ciaragia ri na hindira nyamu nginya ciarugaga ri na hindira nyamu itari yanaga ri na hindira nyamu ona ciikaranagia na ikaria na nduri ndiera menya mahinda macio ni mariku no ni gutwikaga ni kwari mahinda ta macio nguo ri ino wonaga nguo ri nguo ikaraga mai-ini asa nguo ni hippopotamus ni hippopotamus nguo ikaraga mai-ini muthuri yatwaraga guku guo na nyamu iria ingi na ni arimaga gutwikaga ni arimaga nginya Shoshoba. Yes. Na pumpkin. La avocado. Gweza alimara. Gacoka karima nyamu iria ciza gwaja nyamu iciga magia irio. Iriko. Ndo mutu twikagirwo irio ikagema. Ukongerera ukonita mucere ugacenjia kara mafundi kara ugacoka herbs ukongerera ma herbs wanyita ari magaginya herbs icio muthuri na gwatwikaga nguo ri niyo yoikaine na kuruga irio iria ciari njega na mutarariko rari mwega muno wanyita riu ni agikiraga tondu yari na atumia mugwanja akikite hau na ciana ri yari polygamous abaigi amugwanja yari polygamous na ndio agirora bandikirwo ngirikaniro ige aya makanyitira mundu rume ona tutirathie muno yes ona thari wa ndege matiagite eri ni kwa tu mwana wa kaine kwathie kunyitanite kahora ni urathiraiga nguo ya nete urathi ucio tene yari na mugwanja nanyita yes atumia mugwanja riu ni aikarakaraga ino ni akirimite nega kirima nginya nyamu ciitagwo herbs ni ikarakaraga igeta nyamu ici ingi marianire makagia na kindu gitagwo banquet. Yes, wanyita ikara metha makarianira wanyita no riu ni akinyire handu ikiambia kuona atiriri ona andu aya moka makaria magekaja makainuka gwisi ikiambia kuona tario imaturagia wanyita ikigeria igiciria hindi imwe uria kumaingata ito ni wari mutindo ni mamenyerete na nionaga atiriri ndingimera atiriri next week gutikarugo ito ni mamenyerete kare ona datinda yakianirira riu mayo no kwirehe merehaga na ona savanti cia ona atumia o mugwanja makaruga andu moka makaria magecoka magekata makeinukira riu ni angire ngiona atiriri ngwisi atario yehete indo icio wanyita igitana uria kana andu magioka uria o mokaga hindi yo ti andu ndwini nyamoro ici ingi nginya miruthi yari ya guku na njogu na warubuku na nyamu ndu ngigeta gwa kanyamu gagutwika gakuraga kinya miaka 400 kagogo ti kagogo gaga gaguruma kana gutwika gacukika guru one guru na guru ya koragwo ro hau ucia guru ya kuraga tene kana gakorwo ikaragwo area. Yes, riu hindi mweri guwagi kirage ciria ndwa yari kana nyamu ici ri ingicikata atia nigetha matigacoke gwika atia kuria guku guka kuria makainuka no igikirege menya atiriri andu ayo othe kana nyamu ici ciothe ri gutire wiritwa riakwa niguo na nima gutire nguo yo iretagwo gutire mundu nyamu yo uria nguo itagwo iritwa riayo gutire mundu oi kana ngu nyamu yo oi riu riria magukire kimera riu ri mbere ya muihureirwo ya kamero mbere ya muihureirwo uria mumenyerete kuria umuthe ni gukuya na utaratibu kiasi tondu kwi maundu megucenjia nguaga atiriri nigetha uingire metha-ini no nginya ukorwo uria njitagwo nyamu ciothe ikirona ikirania atiri maithe katoigo no yeta kaundu gaka we nuria marubuka koria nguru we nuria
no rietagwo hai ni ndi mwiri gutungu ndi mwiri twari yake muruthi akoria thwariga we no to we twari yake we ni njwita no nyamoni ndi ri twari yake by the way na tulite gukumia ke tandatu ni ndi twari ndu guti handu hande akinya hakurania maritwa haya ngu akiruga maringi angikorwo gutire mundu amenya ritwa riakwa ngu muhundu kiora uguo mundu akerugira gwake nyamuri kajokia moko na athutha oike wa unduka muruthire na mbuguri ithie ngoranagia riu handu hathie atena niguo ici nugite wega ri na nige kurugite gathuri kau twathie ate twita theri riu ici nyamu cigua gonde kigamba makihunduka magithie maria garu muno maria hututake na kuhunduka mahunduka no umenya atiri gatagati ka nyamu ikiuma ri ciambagiriria ikire na mituki uria utari na mituki ri na githie ti kajega mugaga gukwetha guru aguru ri atana kura ngiuria ngu atiriri nguragia atiriri muthuri hindi ngiri ukaruga ngwangimwira atiriri athi wamenya ritwa atiriri ine ngaruga no rio karia guku ri ni mundu rawirитwa riakwa koguo ri we kura akimuria atiriri nguru gacoka hanju ritwa riaku akimwira atiriri maundu ni meri okorwo ndugakorwo uwi ngamuraga na aria mugakorwo nao no anyita no okorwo ni ugakorwo uwi ri ngetekeria murie na nie na atumia akwa tuthie turaikarage rui mutigire mugunda wakwa anyita no igwa newa ati okorwo ndugakorwo uwi ugoka uraganirio na aria angi matagakorwo moi akuraganiria ha woka uwi ritwa riake nie no guthama na atumia akwa gutigire gukumeni wori rugagira andu sawa kire na wile nguru ni akire nguru wori ciuria icio na no we nguru mzee tabo mzee toto isa to mzee pomba mzee tago mzee pombe mzee kope leta kope mzee pombe usiende Ojega nguru na poko ni senya muiria joge vio ile gutithie kagongo haya mzee kope ri agikira agethi agiciragia handu hainuke ri ambire guikaraga irio ya mugunda wa nguru aigua gitũrĩtwo aca ni guthimira amenye routine ya nguru ya nguo athimagira atia kaũgiri-inĩ akiona atiriri after every 2 days nguo na atumia ake na ciana ciao ri ni maikurukaga rui gwithamba na atumia ake mugwanja gwithamba niguo mekaga na mageraga hana sawa nguru ri agitaima magikuruka rui nake agikuruka kahora magikaga ni marikie ri hau ari ndari rui no ari gacira-ini karia mageraga wanyita akiona atumia eri anya muno itagwo nguo ni matigwo rui wanyita aria maumira ni atano na murume wanyita agithii agikara bara na agicokia mutwe na maguru thina akihana kahiga umwe wa atumia acio ri agĩũka akĩhĩngwo nĩ nguru akĩmwĩta mogo ndagĩta mũrũme nĩndahĩngwo aitha nguru akĩingĩra gĩthaka agĩetera kũrugwo wanyita agĩti-inĩ ri nyamũ iria ingĩ ciĩ nja ri wanyita nyamũ iria ingĩ ciĩ nja ri akĩona ndarona nguo muthuri no atumia nĩ areka atia nĩaramona akĩra mĩrũthi atĩrĩrĩ gũkũ tũrarĩa thaa ici akĩũria mũtumia wa nguo mũgwe kũu mũtumia wa nguo gũkũ na ndĩragĩatũra nguo gwĩkĩra kũrĩa nyamũ iria ingĩ ciothe ingĩmũria atĩrĩrĩ wamenya atĩa ũguo nĩguo etagwo makĩona etwo nguo ri nguo muthuri etwo ri rĩrĩa etirwo ri nguru ĩkĩmũria atĩrĩ mũgoko hana atĩa nake agĩcokia gũtirĩ na ũru iria ikĩrĩo rĩu ri gwera ũgwati atĩrĩrĩ ũngĩambia mwĩtĩo ri ona wĩ mũnene atĩa ngĩrĩa gũcokagia rũĩ
ne guru ndagati wagire mugunda waku mugodo adete mapapai yes na marenge watermelon biriganya mugoda ina ndo ndanga ngija na rosemary yes paprika kwa paprika yes na ginseng yes na nyamuiga twetaga ginger yes hadeta icio ciothe na nyamu ici ciokagerera omega 5 rĩu we ugathie gutua rũĩ kĩoro gĩaku ko nĩ kwarĩria akahinda gwe twetaga kidu kia guru na atomire guru ni aikorokirie guoro ukikona guoro aikorokirie ne kiria ukaririkana rogano rwa guru na kirwa the yumagire utuko uramera muthenya aca yumagire utuko ne gwetigira guo na guconoka na guconoka na gwetigira guru yes kogo kiambiriria kuhana tore hura githurire wambirie kuhana tore tira nduri wambirie kuona taruo maturagia ri wambirie kuona gataruo makinyete ukone andu me handu iguru kona taruo maigiriire hau ri umenyere ke guteithia ngwire ruyo gaikurukio ni nguru kanyamu karia kakagota muno la kare kahora muno toro waro timorothi wa muigogirie tatijogu na tijogu tibuvaro ona kana kengani waje matura ku na ingani moro gari mamuda Bruno atu arugagira nyamu ire ingi ni wambereria gwetera andu tianganira mayanga urambekera ngacia thire cia ikuruki yes aka guteithia ngwire ugacokio gicagi ni mundu utangianda utangiciria utangi comprehend wagira ukoragia ati ngania mabiu ni wajokia komenta maranirie acha bana ile wa mete yona leta daga when it comes yes yeah the time for the monkeys to fall to die wari menyerere ati nikege kwonire nikege kwonire ukigaruruka nikege kwonete rutha ici ni ugaruruka tukoi uguo yes ha menyagirire in fact the fall yes ya andu anene nginya motha maki by the way ya ikoragwo orchestrated yes by very junior people yes na goko kwa mazina ni very junior atire ona andu uraigua andu aya ona ungiuga ihinda riri ya campaign ri yes andu aya marathiuka igwa tene handite cira ati mundu ndathire thukuru ri no uraigua tene andu amena marito maya manene ati mararuka mainya president muthuri acha ni mundu uri ona haha thi we kogo muna igara kimenyaga atiriri Ezangulu might be out. Is a you is a mall. Ezangulu is on the way. Abi agwite agira andu kwa guo. Menyerere muno makeria.